Thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tabarĩra nĩ gĩkũyũ gwathererũka na nĩma ngakĩona atĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria ũgĩtũtũmĩire ũgĩthiĩ na mbere na kuuga atĩ nĩ ũragĩtũthikĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na twĩra nĩ manderetia twagĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria nĩ ndereti ĩragĩkorwo ĩkĩhutia Wanjikũ na njĩra nene mũno makĩria. Nuzikana Gĩkũyũ TV no twagĩthiĩ na mbere na gũkũnengereria mbeca nĩguo ũtũtigĩrĩre atĩ ũkĩrĩ mũhotani nĩ andũ aingĩ magĩkoretwo marĩ a kwĩhotanĩra. Tũmarĩtwa Gĩkũyũ TV ũtũme kũrĩ 4045 no tigĩrĩre atĩ thimũ yaku ũrĩa kwa M-Pesa ũkĩra ciringi 10. Thĩinĩ wa studio citũ tũkĩrĩ na Mheshimiwa Mbogo wa Mbogo-inĩ kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. No tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũmwe wa arĩa kĩmenyithagia atĩ nĩarakĩnyitaga mbaru mpango wa punguza mizigo. No ramenyita kana uri umwe wa aria marakoretwo makiaria muno maigua ati igoti nĩ rĩakorwo rekĩrigĩrĩria ũhoro ũyũ ũkorwo ũkĩario kũrĩa thĩinĩ wa counties na nĩragĩkorirwo ũkĩrĩkana kana igoti rĩgĩtua punguza mzigo no ithiĩ na mbere na kwarĩrĩrio. Bwana Muiruri hĩndĩ ciothe niĩ nĩngwĩraga handũ hothe hagũkorwo na kĩguni harĩ Wanjikũ nĩ ngoragwo ndĩ waho. Hena Mheshimiwa aranjĩrire gũtirĩ kĩguni kĩ hau harĩ punguza mzigo atĩ nĩ ũrĩa ũrarehe punguza mzigo arenda kwĩyaka. Gũtiramakania kana nĩ akwĩyaka na areyaka kĩũteti. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ mũndũ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku kana tũtirĩ ahinyĩrĩrĩku. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene na nĩndĩrenda Wanjikũ mandĩke messages kana mahũre thimũ matwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũhinyĩrĩrĩku kana ti mũhinyĩrĩrĩku. Nĩguo ndĩrakwĩra Muiruri mbu ĩrĩa ĩgũkũ Kenya ĩno thaa ici ya andũ kũgiĩka kana gũtangĩka na kwaga indo kwaga nginya mbeca cia kũrĩa ũkĩa ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ nĩ mũnene mũno na ũrehetwo nĩ system kana maũndũ ũrĩa thirikari ĩbangĩtwo kahinda-inĩ gaka ũrĩa thirikari ĩbangĩtwo kahinda-inĩ gaka. Koguo rĩ kana mũndũ nĩ akwĩyaka kana ndakwĩyaka kĩũteti gũtiramakania nĩ twambe twĩtĩkĩre twĩna thĩna atĩ thirikari ĩno itũ ndĩngĩhota gũtwarithia maũndũ na mbere maũndũ mahiana structures kana maũndũ maikaire ũrĩa maikaire thaa ici gũtingĩhotekeka Bwana Muiruri. Koguo rĩ mũndũ ũcio ũrakwĩrire ũguo rĩ ndigũkĩenda gũkĩmugĩra kũmwĩra kaũndũ koru no ndĩmwĩre kũu nĩ kwaga gwĩciria. Kũu nĩ kwaga gwĩciria Muiruri tondũ rĩrĩ o ũguo ndĩrauga nĩ atĩ twĩna thĩna na thĩna ũyũ witũ umanĩte na kĩ umanĩte nĩ tondũ tweigĩrĩire maũndũ maingĩ mũno tweigĩrĩire counties 47. Ririkana atĩrĩrĩ Muiruri katiba ĩno twĩnayo thaa ici ya horo wa counties twamĩgĩrire kuma America America meta states no igwa nakĩo ĩtagwo United States of America. America ĩfometwo nĩ states no cigakorwo ci hamwe. No kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ economy ya America rĩ ta rĩu tũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo California ngũhe mũfano. California ĩkoragwo na governor ũmwe na ĩkoragwo na deputy governors yerĩ. State ĩyo ĩmwe no ĩna population kana ũingĩ wa andũ wa kĩndũ 130 million makĩria ma Kenya. Nĩkuo andũ arĩa maragavanwo nĩ governor ũmwe. Economy ya California peke yake rĩ nĩ 13 times nĩ maita 13 ya California state California ĩyo uchumi ũrĩa kana wonjori ũrĩa governor ũcio arũgamĩrĩire mbeca iria arũgamĩrĩire ndiũ uchumi ingĩwĩta atĩa na Gĩkũyũ no tũwĩte wonjoria kana mbeca iria ũtonga nĩ ũtonga ũrĩa wĩ kũu nĩ maita 13 ma Africa yothe ti Kenya nĩguo Africa yothe.
hau niho governor umwe areka atia actually riu ri igure kuga atiriri ona Kenya riu tungi compare na California ri yagirwo gukwe sub county tungithie na mathabu mau ri Kenya ri yagirwo gukwe sub county tukoro Africa yothe riu ri nio Kenya nio bururi wa Kenya kana riu Africa tuke bururi tutuike riu na sub counties Kenya iko imwe uguo niguo turauga riu ri ungirora angiko uguo niguo kuri ri ukinjire atiriri bururi uyu witu wa Kenya ri gutingiotekeka tukona ma governor 47 gutingiotekeka na gutikahotekeka muiru ri twi nawe na mutino ningi uria muru makiria no igua mbeca iria twi nacio itingiota gwika ate county magatwarirwo turia maratwarirwo tuothe tugatwika ningi ni twakuiyo thaici maharite muno maharite ni undu wa ngahi ire kuo gatagati ka bunge niguo na kiria na undu ucio niguo ndirenda atwariririe niguo gutwika atiriri county ri gutigitwika ati county mbeca ciao ciothe marietagirira kuma kwi national government ucio no county ya Ikuru gwiciria ndiri rathike ni meko makirihwo kuringana ore marakirirwo niguo ndirakwira atiriri ni urimu tando counties kuringana na mbeca iria manaheo ni national government gukinyeria thaici county ciagirwo gukorwo cikiungania mbeca na ndaugite ciagirwo gukorwo cikiungania mbeca cimaiganite mishara kwanza magirwo gukorwo monganitie makiungania mbeca cimaiganite mishara na ngiuga kuungania ndiauga mathi mahinyiririe Wanjiko ati mu biashara uria wi kuu na Ikuru akorwo akiririo ta mugongo aca ndiauga atiriri ni magirirwo gukorwo monjorithitie county-ini ciao guga kuona maundu maingi na andu aingi mararuta mawira kuu makahota kurogota magoti kwa gukorwo ati thiini wa county guti na mubango wa urogoti mbeca kana ringi makoretwo makirogota na makahitha county ndi uici wa mbeca muiruri na gutire mundu utoi niguo na ndia he mundu wetagwo Kimani wa Ngonjiri Mheshimiwa wa Bahati augire county is an open check ni cheki mandikirwo guo niguo menda guthie bengi magathie kuruta mbeca iria marenda it's an open check ya uici no igua na riu ona tha ici ri nie na ndiramaka muno tondu riu ningi turahuthira mbeca nyingi muno tukirwa na maundu ma uici turehete o ithu enyewe niguo tugacoka tukambiriria maundu maingi muno ma tukahuthira o mbeca iria nyingi tungiraho turia tunini tutigitwo ri tugatwika ni twakurumirira ici surely tukaumirira na kumuiru ri eke tuyurie biu tukaumirira nako na riu riria tuona mundu oroka haha akageria gutuonia njira tukambiria kumuhura most likely mundu ucio augire ndikwenda kumenya no ni nyonyende tumuthuthurie mundu uto ucio urahura uhoro ucio wa punguza muzigo ni andu aria magunikite na uici uria wikuo tukirora punguza mzigo na BBI ekire moko-ini ma mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ugicira cieri hihi ni riku we ungikorwo kimenyita mbaru na ni riku ironekana haha nima ino ni guteithia Wanjiko kuringana na mendekithia mao ni punguza mizigo kana ni BBI atire muiruri he undu umwe ingienda kwira Wanjiko ihinda ni rikinyite niguo tutige kuroraga atongoria itu matwihiririe ta twahianire ta tutari mitwe ya gwiciria tugetagirira ati uyu augo ni wega uyu augo ti wega niguo muirurereke punguza muzigo eheo kanya kayo marehe documents yao reke BBI irehe documents yayo cirorwo tucithome na kinyi ihinda ni ikinyu tutigotikira ati ringi gwiciririo acha wona andu acio eri maruta report ciao ri muiruriri ni tuguikara thi ora no tucitukanie tuoe maundu manini haha na tuoe maria mega haha niguo twagirithie maundu mothe nigetha twagirithie maundu mothe tondu aria mena point njega aya mena point njega tikuga ciothe ni njuru na aya ringi tikuga ciao ciothe ni njuru no kiria tutagwitikira muiruri
ta Wanjikũ na no oe Wanjikũ tondũ ndĩmwĩraga maita maingĩ Wanjikũ nowe wĩna hinya wa kuga bũrũri ũyũ gũtwarithio atĩa. The sovereignty power lies with the people. Wanjikũ nĩ amenye niwe wĩna hinya, niwe wĩna mahinya, ti Uhuru kana Aukot kana Raila wĩna hinya. Wanjikũ niwe wĩna hinya, na ihinda rĩrĩ kinyĩte rĩa Wanjikũ gũcanũka, na no nyende ona gũkũ Gĩkũyũ TV na nyamũ iria ingĩ ciothe cia mohoro, nyũmba ciothe cia mohoro ciambĩrĩrie special program cia gũthomithia Wanjikũ nĩgetha Wanjikũ ataũkwo mathĩna make mambĩrĩirie kũ, mathĩna make mangĩthira atĩa, na nĩgetha ona ataũkwo nĩ katiba nĩ kuga atĩa. Ndiũĩ kana nĩwanyita, tondũ Wanjikũ angĩhĩtũkia katiba koru nowe ũgũcoka ahinyĩrĩrio na nowe wĩna uge thĩinĩ wa katiba. Ndiũĩ kana nĩwanyita, na rĩu ndiko hakinye handũ tũtige gũtinda tũkĩrora atĩ atongoria marauga atĩa, atĩ Raila auga nĩ njega, njaruo ciothe cikauga nĩ njega, Uhuru auga nĩ njega, Gĩkũyũ gĩothe gĩkauga nĩ njega, Uhuru to auga nĩ njega, na ndĩ ciothe cikauga nĩ njega. Hapana, Kenya ĩno nĩ itũ ithuothe ta Wanjikũ. Nĩ maikare thĩ, nĩ marehe document icio, na nĩ wega mũno. Niĩ nĩ ndakwĩrĩte kuma kĩambĩrĩria tũkĩambĩrĩria rĩrĩa njuothe njũkĩte ya studio, nĩ ngwĩrĩte kwĩna bata wa referendum. Ndiũĩ kana nĩ ũraririkana, nĩ ngoretwo ngiuga kwĩna bata wa referendum, no ti referendum ya ũteti atĩ andũ methondekere itĩ. Aca, ũguo gũtikũhotekeka. Ti referendum ya ũguo ũrauga atĩ mũndũ kwĩyaka ũteti. Aca, ona ithuĩ nĩ twathire cukuru na twĩna maitho na nĩ tũĩ, na nĩ ithuĩ tũkanyuagĩra kũrĩa thĩ. Koguo rĩ, nĩ katiba ĩrateithia Wanjikũ, nĩ katiba ĩrĩa ĩgũteithia Wanjikũ, nĩ ĩrehwo. Na Akenya tafadhali tũtigage kũrehe ũteti, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũrĩte. Maũndũ mothe tũroraga na njĩra ya ũteti, na nĩkĩo wanjũriaga kana ndĩtangataga ke, ngĩkwĩra nĩ ũrimũ, tondũ ũcio nĩ ũteti, nĩ andũ kwĩmathĩra ũhoro, kwĩyarĩra ũrĩa mageka atĩa 2022. No ti kwĩyũria atĩrĩrĩ Wanjikũ agũteithĩka atĩa. Ta rĩu ingĩkũria atĩrĩrĩ, Kĩereweke ĩteithĩtie Wanjikũ na kĩ? Gũtirĩ. Tangatanga ĩteithĩtie Wanjikũ na kĩ? No ng'ano. Na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndirĩ hau. Aca, niĩ ndĩ harĩa ndĩrona Wanjikũ agĩteithĩka. Na mheshimiwa, ndĩrona maũndũ maya merĩ megiĩ punguza mizigo na BBI ta mareingĩrania na kĩndũ gĩgĩtwo ũteti, tondũ rĩu gwa kahinda gaka nĩ ũrakĩona oko nĩ ta mwena wa Tanga nĩ ũranyita mbaru punguza mizigo no karegana na BBI. Oguo mwena ũyũ ũkayũkia mwena ũyũ ũngĩ na gũkayũkio ũũ. Ndĩrona tarĩ ũteti ũraingĩra thĩinĩ wa maũndũ maya mothe. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ haha Wanjikũ wa Kenya, na ngĩkwĩra mũthenya ũngĩ haha twarĩ na haha mũndũ ũrĩa mũkĩgu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ Wanjikũ wa Kenya, na nĩwe wĩna mahinya ma kũmenya ũrĩa bũrũri ũyũ ũgũthiĩ na mbere. Ngĩkwĩra o metagĩrĩra atongoria moke, ona ũngĩaria ũrimũ harĩa magakũhũrĩra makobi. Nĩguo ihinda nĩ rĩkinyu, na nĩguo ndĩrauga Mũirũrĩ atĩ o mũndũ ena kĩhoto, na niĩ ndĩrauga kwĩna maũndũ marĩa ndĩrenda macenjio thĩinĩ wa katiba ĩno, na nĩkĩo ndakwĩra referendum nĩ njega. Ndiũĩ kana nĩwanyita, ndĩna mathĩinĩ wa document ya punguza mzigo he maũndũ mega, ndĩna mathĩinĩ wa document ya BBI kwĩ maũndũ mega. Nĩguo Wanjikũ nĩ aikare thĩ auge atĩrĩrĩ, sawa, wa mbere tũiguithanie referendum no nginya ĩkwo hau, no nginya, tondũ twĩna thĩna. Ndiũĩ kana nĩwanyita, referendum no nginya ĩkwo, no ĩgĩkwo rĩ, twambe tuge atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa matũgũmĩire thaa ici rĩ, wa mbere nĩ ungumania. Ndiũĩ kana nĩwanyita, ũrĩa wĩkuo, ũrĩa wĩkuo. Wa kerĩ, wagi wa mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ. Wa gatatũ, mĩrimũ ta ĩyo ya cancer, referendum ĩno rĩ nĩ yũkĩte kũrora maũndũ mau. Referendum ĩyo rĩ nĩ yũkĩte ĩgũtũteithia atĩa kũrũa na maũndũ mau tũrauga, ĩgũtũteithia atĩa kũrũa na ũnyui ũcio wa njohi, atĩ ta rĩu ũguo thaa ici Chifu agĩrĩirwo gwake gwakorwo na njohi, gũkorwo tu nayo ũguo akamba kũinũka. Mau nĩmo mawatho marĩa tũrenda. Gwĩciria nĩ wega Chifu ũcio wa kwanyu ũcio wakĩnjĩra agĩthiaga ũkĩnyua njohi, mũrĩkĩmũmũrĩka mũgĩtũtũmĩre mbica akĩrĩ mũrebi tũkĩmuone. Ndũĩ andũ ndũĩ we thĩna ũrĩa wĩkuo Machifu, especially kũrĩa icagi-inĩ, nĩguo makoragwo mahigana tũkai tũnini,
matihutĩkaga gĩcagi-inĩ o matata Nairobi yeah gĩcagi-inĩ makorwo matũgĩrĩtio mũno we ona tiga no harĩ itarenda kwanĩrĩra rĩ tene macibu rĩ ũngĩathire tũthome tũigana ona wakoraga twana tũhiana cibu makuga nginya tũmĩciĩ-inĩ twa thuri ĩno no rĩu rĩ nĩndĩrakena na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mawatho nĩ no nginya mathiĩ magĩcenjagia nĩgetha andũ magĩe na ũigĩrĩrĩku thaa ici nĩ tumĩte kũu kũringana na mawatho ũrĩa marathiĩ rĩ Wanjikũ akagĩa na mahinya rĩ maũndũ mau nĩmo tũrenda gwĩka atĩa kũnina nduĩkaga nĩ wanyita rĩu kĩrĩa tũrauga atĩrĩrĩ Mũirũ rĩ Akenya nĩ matige kũrora maũndũ mothe na njĩra ĩyo na nĩ ndĩracaka mũno ngĩrora maũndũ na nduĩkaga nĩ andũ a mohoro maranenehia ũhoro ũcio makauga BBI nĩ anga Uhuru Raila mareyarĩra gĩtama magatuĩka atongoria tondũ ndiĩ ndaigua handũ Uhuru augĩte torema mheshimiwa ũngĩrora thĩinĩ wa BBI ũkĩra president ũkĩra prime minister ukaina anini erĩ a prime minister na wakĩrora punguza mzigo maũndũ maya mothe ndirakĩmona na niho ndakwĩra na ngwĩciria nĩkĩo Wanjikũ nĩ mũndũ wa kwaria na Wanjikũ ndangĩkira na maũndũ akĩonaga na nĩngwĩciria nĩ wega ũguo rĩrĩa Wanjikũ aigua nĩ ahinyĩrĩka agĩkorwo akĩaria nĩguo maũndũ magakorwo magĩka atĩa makĩiguĩkana atĩrĩrĩ Mũirũ rĩ nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ maũndũ nĩ maigĩrĩrwo metha matirĩ mararuta matemanio metha-inĩ nĩguo niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ rĩ maũndũ ma BBI magatengemanio next month nĩguo report igatwarĩrwo mũnene nĩguo tũkamĩthoma punguza mzigo nĩ tũmĩthomete ndiũkaga nĩ wanyita na tũkona mawega mayo no tũkũmĩchambua tũcenjie kũndũ kũmwe na kũmwe tuge ĩno nĩyo tũrenda na inyuĩ mũrenda atĩa kwaga ũguo Mũirũ rĩ nĩguo ĩrĩa ĩgakorwo mũndũ areciria atĩ tondũ nĩ makoretwo mena andũ ao tũgurubu twao andũ nĩ anogu thaa ici gũtirĩ mũndũ wĩna ngurubu reke ngwĩre gũtirĩ okorwo nĩ ta Uhuru amenyage atĩrĩrĩ gema thaa ici na nĩ ndakwĩrĩte haha bũrũri ũyũ nĩ ũgacenjia na ũgacenjia na njĩra ĩmwe mbeũ njĩthĩ nĩo aingĩ na nĩo maragiĩka mũno na nĩ makinyĩte handũ ha kwĩyũria atĩrĩrĩ ũhoro wa kuga ũyũ nĩwe mũtongoria witũ ũratũteithia na kĩ ona Rift Valley taguo na kũrĩa kũngĩ taguo gũtirĩ mũndũ thaa ici wĩna monopoly na andũ aya nĩ athomu anake aitũ nĩ athomu Mũirũ rĩ koguo ti andũ gũkua wana na no ndĩmehoe andũ manyitane na purpose njega purpose ya gũkũria bũrũri tondũ ũguo noguo o mũndũ wothe angĩteithĩka ũguo nĩguo tũngĩrehe Kenya yothe ĩkorwo iganaine through katiba kega katiba kena ũigĩrĩrĩki atĩ mbeca ciatũmwo na kũrĩa macinani itirarĩo tau nĩ magavana na gavana arĩa mbeca nĩ kũragĩa ena mũndũ mũnene kũrĩa ũramũtetera ndikaga nĩ wanyita ũguo nĩguo tũngĩnina mathĩna marĩa me bũrũri na bũrũri ũyũ nĩ mwega mũno no wĩna indo cia kũigana bũrũri ũyũ wĩna indo cingĩigana o mũndũ kĩrĩa kĩkĩte rĩ ciagĩte kũigana nĩ tondũ wa andũ amwe kwĩyenda na magacora ĩcoragwo ũguo rĩu thaa ici ũraigua no ta ũrĩa ndakwĩrire atĩrĩrĩ gĩthurano kana budget ndĩiyagwo rĩrĩa atĩ budget ĩrathomwo kĩiyagwo andũ mabangĩte mũbango ona thaa ici atongoria aya marabanga maũndũ mau marabanga marongoreirie maũndũ mao no ti maũndũ ma Wanjikũ na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ nĩ mabange maũndũ mau mothe marenda kũbanga no ndagĩka ya mũico rĩ Wanjikũ nĩ athome na no hoye mũno a Kenya especially arĩa athomu nĩ matige gũkira onao Mũirũ rĩ professionals nĩ matige gũkira nĩ monie Wanjikũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ njĩra ya ma tondũ nĩ moĩ a Kenya kũrĩ andũ aingĩ mũno athomu twĩna ma professor twĩna ma doctors twĩna andũ ta niĩ mboko wa mboko-inĩ ona niĩ ndĩ mbere ndĩ mũcanũku nĩ njũĩ tũikare thĩ ta ma professionals mabange maũndũ ona ithuĩ tũbange maũndũ na twĩre andũ ma na thaa ici rĩ maũndũ nĩ mahũthũ mũno tutirabatara gũtinda tũkĩhũngũya gũkũ kwĩna gathimũ gaka Mũirũ rĩ twacira twauga Kenya yagĩrĩirwo gũthiĩ ũguo rĩ
reke tuikie mtandao-ini na andu othe a Kenya makoma a guthoma na matauko ni maundu tutige gukira tondu gukira guku niku gutugiite a professionals ni makiraga muno arimu ni makiraga muno riu uri mona makiumururuka riria mainyiririo makona kamushara gatiraigana niguo madagitari taguo na aria angi mariumururuka ndagika ya mwisho no riria maundu mathukaga ri makirite kiniguo ihinda riri kinyu arimu madagitari othe marie ithuothe twarie nigetha tuthondeke bururi uyu no anyita tutige kumururuka ndagika ya mwisho na magithuka ni twamonaga ugu ni uru ona mutitwiraga urungagwo wi muigo nima indi ona mwana ri munini agikura ri watamura ri ndio niguo agiuka kugimara ri agukona discipline njega no tueterere ria kimwana giaku kigeire nderu niguo rambiria kupambana nakio gigukugutha ngundi gikurwo ni njuguma njega yumai kuri Mwashimwa ndiakiona mathaa magitutengerete muno makiria ni wega ugikorwo ukianiria na muingi wa kure mwena wa Mbogo-ini wa Seges kure mwena wa Subukia ukianiria na muingi wothe wa bururi wa Kenya uhana ta mutongoria mere kaundu itanamba kumariria ri niguo ni twaritie horo wa barabara ya kuria ugirige na bareo irakwo nderitwo ni guthondekwo na nginya thaa ici niguo mundu uria wanjirite uguo wa kuria county government niguo matiri bareka undu na ndakwirite ni bara njuru muno na nderite governor fareo na no ngucokera umuthi ti thwariga ciko tondu barabara teyo ri ni kuria thwariga itangagirira tondu thwariga ngujia ihungu nyumu muno niguo koguo no ndimere mamurike horo ucio na kini na no tutigutiga kumiugiriria no tukugiriria nginya riria fareo igatuika ya hau nema njoke ndimageithie othe muno kwa especially acio meku kwi barabara icio njuru ndimere pole sana no tukuga mbu nginya fareo igeka atia igathondekwo njoke ngeithie andu a Thubukia othe ndimere onao macanuke na matuike a kuthoma katiba wega tiguthomerwo mundu aikare thia amirore wega nigetha tuthondeke bururi uyu tondu twaga kuthondeka no guthira guthira hau nima thaa ici twi ICU magavana marari uria makwenda nikio barabara cia thwariga ironeka nikio andu marakua gutiri taiu ira ndirathiete Mama Lucy Hospital no ndiragithiete kiwira ndiracemania na atumia ta 5 mwana muiruri arwaru kana magithiuka na turatathi mauma thibitari ni mona ndagitari no mamatiri na dawa maroria tu chemist kuria turi magure dawa nayo ni mwere ndiracemanirie nayo na ni kahinda ndirari ku kahinda ka kanuthu itha niguo koguo muthenya mugima ndio ni atumia igana marathiite gwetha matawa na kukana andu koguo Akenya mamenye atiriri bururi uyu ni bururi witu na twina thina na thina witu ni kurekereria atongoria matwiciririe ithu tumandikite wira koguo ri ihinda ni ikinyu we Wanjikũ we wa Kenya we wambiririe gwiciria wambiririe kumuga na kuregana na atongoria gutiramakania kana ni wanyu kana ti wanyu wambiririe kuregana nake eka undu muru ni erwo ni eka undu muru ĩra na thina na mangia gukirirwo ni ukuona ni macenjia ni magucenjia na ndimageithie muno andu a Thubukia ngeithie andu a Naikuru ngeithie andu a Kenya othe aria maratwirorera niguo na ngeithie mutumia wakwa ari na kuria Mombasa njoke ngeithie jeshi ya Ruiru niguo na andu na jeshi ya Kamae onayo riu thiku ici ni kwa mutambo-ini muno iri okuo na aria matwĩroragira kuria Kahawa West niguo nema gakiona andu ingi makire mutambo-ini ngona mundu gwitwo business ares kuma kure mwena wa Naivasha akijia mutambo-ini announce mjanja wake no akiona akire mutambo-ini mundu gwitwo Susan Kuria mundu gwitwo Esther Thathi wa Njohi wa Nyawira mundu gwitwo Kamau wa Jabini akire mutambo-ini Rebecca Njeri mundu gwitwo Lucy wa Bui Mwaura mundu gwitwo Mase wa Tisha akiona akire mutambo-ini
kama utaiga rekore mwana wa Githoi 45 yaki wa mutambo-ini muno makiria wa Gikuyu TV. Charles Ireri wa Shamatau nake akiri mutambo-ini, Luce wa Mbui Mwaura akiri mutambo-ini wa Gikuyu TV na akiuga nitwakimutwarithia na njira iria yagirire. Mundu gwetwo Ndungu wa Nyambura akiri kuria Thika Highway akiuga akiri mutambo-ini. Mundu gwetwo Jacqueline Mwangi wa kwa Ben onake akire mutambo-ini ro mwana mundu gwetwo Perina Muthoni wa Ndugamano akiuga agitwirorera ari Ndugamano Kirirwa kure mwena wa Nyeri. Ni mane andu ingi makire mutambo-ini na tugithoma message ici no tukiumire guku muthenya wa rucio nure cikire nyingi. Thina mbere gutuma ndumiriri yaku guku kwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu kugera kifungu 72189 kifungu 311 ari hothe ugikorwo ri urogithi na mbere na kwirorera Gikuyu TV no urogithi na mbere na guthaka giguthi kia andu zika ni amu no twae kuhe mbeca tumaritwa Gikuyu TV tumekore 4045 no tirira ati thimu yaku kure kwa M-Pesa gukina ciringi 10 ni amu icio no cio ugukorwo ugitini mweshimwa ndake na muno ndondo waku ukorwo gicera guku kwa Gikuyu TV wecoka kure mwana wa Naikuru ri kure Mbogo-ini thiini wa county ya Naikuru magithie muno no mere atiriri mathi na mbere na kurorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tutikimere bye bye tugakorwo nao Saturday okay ona ngwiciria ni magwitite kuria kundu gwita Olmanyata o tukigeria kwariria neguo iyo ndeta professionals tukigeria kwariria uria tungiagirithia bururi witu ni Saturday no cukuru-ini wa Olmanyata Primary School okay tugacemania ku andu aria tukigeragia guteithania maundu ma naku gwitu neguo na nigetha tuthie na mbere na gutereta okay tumenye uria tungiruta ukombo-ini wa maundu maingi na maundu maria ona kuhanda miti neguo no ukombo no kwiruta ukombo umwe nema wa kugeria kugitira maria maturigicirie neguo koguo ni maundu ni maingi tukaririria hindi iyo na tondu nayo uciarirwo kou ri neguo no uke nigetha wahota gukihanda muti umwe na ni ugutuika wa kiguni au nema ngikuonagia cibo ucio nema miheho ati undu ungi niyo negakorwo kuo cibo ne ngagiuka riu ri tukimere bye bye niguo tukigena muthenya mwega bye bye